Muingĩ nĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra kũgĩa na ũrũmwe, thayu na ũnyitanĩri amu nĩcio itugĩ cia bata ingĩhota kũnyitithania bũrũri na gũthondeka kũrĩa kuogomete. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha icigo-inĩ itiganĩte, atongoria a makanitha mahinyĩrĩirie muingĩ hamwe na atongoria gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra maũndũ-inĩ ngũrani itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri. Bring us together as Kenyans, focusing on that simplicity, helplessness of Jesus Christ, to see that each one of us can focus on the helplessness of many others in Kenya. Muthikabu munene Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Our Lady of Consolata kaunti-inĩ ya Nyeri ahinyĩrĩirie atongoria gwĩtĩkĩra kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu kũrutĩra muingĩ wĩra gũkwa kĩũria akenya kwaga gũte mwĩhoko na atongoria. Above all, may it resonate in our nation that badly needs truth, badly needs love, and badly needs care for those who are marginalized and living in miserable situations. Hamwe noguo muthikabu Archdiocese ya Mombatha nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mateta ma Kenya na oho kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ. Kenya ukiwa umetambua tunaenda the wrong direction, bas about turn, and about turn ni kuanzia number 1 tumesema ufisadi, mambo ya ni mengi tunayajua. Muthikabu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit ahinyĩrĩirie ateti gũkorwo na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ ũtongoria wa ũrũmwe na njĩra ya kũnyitithania akenya na oho gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩirwo megiĩ ũthii wa na mbere. Perspective of the tribe and the communities we speak, the languages we speak, we are drawn into the light of Christ that has no boundaries of language or class. Or you know, one with the power and authority. Ona kũrĩ guo etĩkia matiganĩte macakaĩte kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre magĩtarĩria mambura ma mwaka ũyũ marĩ na ngũrani nene amu namba nene ndĩrĩ na ũhoti wa gũkenerera. Sijaweza kusaidia hata mtu wowote kwa Christmas kwa sababu kipato changu kilienda chini sana. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu juu niko hai. With the economy, sidhani kama watu wengi hata kuna mmoja ameshare na mwingine. Kwa upande wangu ningeomba at least serikali at least the next year kama kitu kama chakula itupunguzie. Nĩ morĩtie thirikari kũrora maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ, ũmwe wamo arĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.